ta Varsity M Comprehensive thukuru uria ngwiraga uyu noguo thukuru uria mwega muno wina githomo kia iguru o toria ngoragwo ngigutariria thukuru wi kundu kuikene ta Witeithie maraba wi haria uguo Witeithie town no just a few ni kilometers 4 kilometers na ugagiuka ugaikora thukuru uyu muthaka muno na ni ndacokererio ringi na Madam Principal nigetha tutaririe hihi kuma kwirigana maundu makoretwo mahana atia githomo ciana irathi na mbere atia ni iranyita kana maima midi tamu ni maranyita kana hakiri irio mucie. Karibu sana Madam Principal, wambe ugeithie mwiroreri. Thengio mwiroreri maritwa mwakwa ni Madam Winnie na ni principal wa thukuru ya Varsity M Comprehensive School na ni ngenete reke njuge ni tondu kuma mahinda maria mangitwirigaine na inyue o toria twaugire twarikirie kuona results citu ni cionanitie that the school is performing na tutire turagua ona tungirora results citu cia ciana riria marekire kigeranio kiao matanainuka for mid term ciana citu no ira performete wega ni kuonania ati aciari mena mwihoko na ithui ona ciana ciena mwihoko na thukuru uyu ni tondu turathio na mbere twambatirite na ciana igathii ikenete na aciari magathii makenete ni tondu wa performance ni kwoguo tutire turagua na gutire ona muthenya umwe twetereire kugua tuguthio na mbere ni tondu nake Ngai ni atuigite muoyo na ni tumwihokete ati maundu mothe maguthii magirire na ciana ici ni ikuhota gukauma wega kana gukauma na results njega thukuru ino na nigetha magatwika andu abata thiini wa bururi. Otherwise ithuĩ no kuga ni thengio ni tondu ni tuonete Ngai and all is going well. Tari wingitua kurora ta performance ya subjects like English ciana citu ni ira perform wega. Weakness hanini tu mathabu we ni twi ciana na riria twathomaga tutiendete mathabu but arutani aitu ni merutaniritie muno na tukarikia kuona mathabu riu ni mathiete magiukiraga na ni mathiete magiukiraga na ciana ni irathie igi performaga wega. Ithuĩ no kuga ni thengio na tukauga no tuguthii na mbere na kwirutaniria ta arutani. Njoke njuge ndina team njega ya arutani. Team itafataraga kurorwo andu aria marutaga wira under minimal supervision. Ati when they get into their class to nginya nie ndimaume thutha as a principal. They do their work tondu matini marutagira wira marutagira Ngai na marutagira kana kau na kwoguo worora the effort iria mekirite ona weta principal ukaigua coketwo ni thayu. Kwoguo I have a good team and may God bless my teachers. Amen. They are well. They are doing well. An amazing job. They are doing an amazing job and the parents have a lot of hope now. Na nikio thukuru eno hotete kurugama. Tondu rimwe wahota kuruta wira na andu matarenda kuruta wira. Kana ona awe ugakorwo wi mundu urenda ku harass kana kuiga arutani aku. Yani you make the climate in the school to be so unconducive. But with us, we work as a team. Tukao tuigiranite nao matijetigirite ati tondu the principal they cannot visit my office. They are free and we are free. Ona ciana citu they are free and they are well disciplined. And that is what has contributed into the performance on ererari kwa last year. You do a discipline na wirutaniria warutani na wirutaniria wa ciana na gukagia na that cordial relationship between the school and the parents. Yes. Wow, thank you so much Madam Principal. Na nigoretwo ngiona ona guku guo twekira video aciari ni makoretwo makiaria makauga this is the best school. Ukaigwa mundu akiuga ciana ciakwa cigano na ithomeire kou na wona comment ite ukamenya ni macukuru ucio wa Varsity ni cukuru mwega wina githomo kia iguru na no wakorirwo last time no wakorirwo gitwira ati kigeranio kia last year kia grade 9 arutwo ingĩ ni makorirwo magithie good schools, the national schools. Taringi no nyende uririkanie mundu wi hau uguo thukuru uyu wa Varsity M wi mwena uriku na no mbere ya utwirite uhoro wa haria thukuru uyu uriri no nyende ututaririe ni subject imwe na iriku iria arutwo kana githomo gia thaici kina activities nyingi. Thengio muno o ringi mwiroreri otoguo mwaigua thukuru uyu ni wa performete wega and most of our learners magithie
into national schools like Mangu, Murang'a, Nairobi Girls, and the best extra county schools like Akinangararia, Mobi, and other schools. Otherwise, in this the new system of education, as I said last time, it is the best. The best in this sense, it has a lot of practicals, na mwanane aramenyeka tukumu guide in what direction. Like now, before, there was no seriousness in sports, there was no seriousness in arts, because even this never used to be taken serious in the senior school. But today, the subjects that have got a lot of practicals are the agriculture, we have home science, we are cooking all sorts of foods, we are doing all sorts of cooking methods, baking, boiling, frying, we are even making chips, we are even making chapatis, mandazi. Today, a child will cook chapati. A grade 4 learner will cook for you mandazi. Very grade good 4. Mandazi. Yes, they even know how to make fish. They know how to cook fish. So home science has a lot of practical. The other thing is in art and craft. We have practicals in arts. You know, art and craft. Creative art has 3 subjects in one. There's music, which is known as music from grade 1 up to grade 6. But in junior, it is known as performing arts. So we have practicals in music, practicals in performing arts. And in performing arts, we have performing art is part of music. Then we have visual arts. That is where we have a lot of printing. There is pattern making. There is weaving. There is tie and dye. All those activities that we used to do long time ago when there was 844. They are now back. So, and also in sports, athletics. These learners know how to play volleyball. They know all the ways, the methods of serving. They know, they can tell you this player is supposed to be standing here when it comes to volleyball. Football, the same. Swimming, the same. We even like this term, early this term, all our classes went for swimming with a trainer. We have one teacher of our teacher who is a trainer who is very good, known as Mr. Okelu. So let me say, nearly all subjects, they have practicals. And that's why you find that with these practicals, a learner, even after, let's say, grade 9, this learner is able to do something. The person can be self-reliant, self-independent. You don't have to rely on your parents so much on cooking, doing other activities. Yes. Well, thank you so much, Madam Principal. And pengine unaweza tuelezea about maybe if the school kuna day scholars na kuna boarders, unaweza tuelezea hayo? Yeah. This school, we have day scholars and we have boarders. Boarders, we get boarders all the way even anywhere in Kenya. Like now we have a few boarders from Nairobi. We have them. We also have others within, others outside this area. So this school is a boarding school and we have good boarding facilities. It's also a day school where learners just get out of home and come to school. And those who stay far, we have the transport. Like you can see here, we have 2 buses, we have 2 vans. We use them to go for the learners. So we have everything that to make the school be comfortable, because we have all the facilities that are needed. Yes, that is what I can say. The other thing, I remember you had wanted to know how far the school is. Yeah, sure. You can use the vans that will bring you to this school, and we also have motorbikes. We know today motorbikes wamerahisisha kazi ya transport. So we have, when you go to Witeithie, it is 4 kilometers from Witeithie. There are vehicles there who can transport you to our school. We also have the border riders who do that work. So even coming to this school, it is easy. It is not a problem. Yes. Just 4 kilometers. Kwa mwero ino wake igwa, ne kilomita, nitwaririe githungu muno. Ni kilomita 4 tu kuma hari ogwo Witeithie town. Ugakirehe mwana waku na wake igwa Madam Principal yoro tutariria. Kwina borders na kwina day scholars. Na kuri day scholars gukiri na bathi cikiri guku na kwina vans igire iria cikigiraga arutwo kuma kwao mucii makamarehe kina
cukuru and pia I think pia huwa wanarudishwa hadi nyumbani jioni ni mainukagio oro wega na magatwarwo ni kuri picking points na ni haria those picking points no cio mathia madropagwo yes harigi muciari we hau ni aratwirorera na ingi no wende gukorwa kiaraniria na thukuru wangi munyiti atia ni turi no ithwe ni turi namba itu ya thukuru iyo ni 0712 111 619 that is a number ungihura ikuingira wabici you can use even the principal's number my number is 0722 491 553 ugenda kuria kanya you can use my number na those two numbers ni go direct to who to when you talk to the secretary to dwege koragwo na secretary she's going to serve you well when you call me I'm also going to serve you well so dukaigwe wena wasiwasi and even when your child is here you are free to call us and if it is urgent and you want to communicate with your child we don't deny you that chance and we also allow you at certain weekends to come and visit your child so that you can see how the learners are prevailing or what they are doing yes ni gukoragwo na icio visiting days tarege muthenya specific ni wa ku visit maybe ciana cia borders kana one Saturday in a month nirio twendaga ciana cia borders but if you feel that you want to come before then it is important ugoka muthenya wa thukuru ni tugugwitira mwana na mwaranirie nake yes na ni wakeigwa mwiroreri angikorwo urenda kurehe mwana waku taringi abodi guku uguo citagwo dormitories ciekuona ni thaka na ni spacious na githomo ni wakeigwa ni kia hali ya juu na ni wakeigwa ona o mweri hari na Saturday mwe iria ugiuka gukorwo ukirora mwana waku uri arathie na mbere no ngikigwa ndukuhota gukiririria nginya ihinda riu ri no akigwa no ugiuke weekdays ukaheo kanya ukaraniria na mwana waku ugakimenya hihi maundu uria magikihana na no wega gwiciria madam principal turirikanie mwiroreri ati cukuru wa varsity M oho ndugitigirirwo na thutha hakinya ni uhoro wigi kuria mitandao-ini kuria go Facebook makirikuo meitaga varsity M schools mwena wa TikTok twi mwena wa TikTok Varsity M School to mwena wa Facebook still Varsity M School na with our parents we also have the WhatsApp that wall that is what we use to communicate with our parents yes wow thank you so much madam principal ni undu wa kahinda kau wakikorwo ugikiaraniria na ithui hamwe na aciari ria kimenya kana hihi mwena ucio wa live hakiri na kiuria kimwe mundu taringi angikorwo akiuria madam principal kamwira tukirikiririirie na no wega madam principal uturirikanie cukuru wa varsity M urambiriria kirathi gia kaigana na urarikirira nginya kirathi gia kaigana thukuru wa varsity M wajitie kuma o play group na still mundu gikorwo ari na kana gake na ni arenda guthie wira na ni arigitwo kuria gugatwara we still do the daycare ni tuoyaga ciana ta icio koguo tumetie no juga daycare tugoka play group tukambata up to grade 9 yes that is all the way from PP1 PP2 grade 1 up to grade 6 the KIPSEA class then up to grade 9 where we do the KIGSEA exam yes so it is a complete school yeah you don't have to bring your child here for KIPSEA and then you look for a school after KIPSEA the child is joining grade 7 then wa thukuru so it is a complete school yes mwira ino wakigwa thukuru yeti ati ukurehe mwana waku kahinda kanini ningi umuthamie ni thukuru complete urarikirira nginya grade 9 mwana waku amurehe taringi baby care kana wamita daycare sorry ararikia nginya grade 9 riu mukaumanwo nake guku gwa varsity taringi agithie kirathi kiu kingi kia na hau iguru tukirikiriria madam principal no nyende waririe muciari we hau ukimwira hihi angikorwo taringi ni athinikite ni kuria arakorwo agitwara cia mwana wake cukuru kana akoretwo agitwara mwana thukuru atarahota gukorwo agiperform umwire gitumi gia kurehe mwana wake thukuru wa varsity M tukirikiriria muciari kana mwiroreri ningikwira thukuru ino ni thukuru irugametie na ni thukuru nguru ti hindi turambiriirie thukuru ino ina all the facilities nire computer lab that is well equipped with the computers
Nĩ tũrĩ na science lab that is well equipped na indo ciothe iria irabatarania nĩ ũndũ wa practicals cia science. Thukuru ũyũ twĩna dormitories njega, koguo no ngwĩre ũtũrehere mwana waku boarding na mwana waku nĩ well taken care of. Nĩ tũrĩ andũ arĩa maroraga ciana, thukuru ũyũ nĩ ũrĩ na security njega. Tũgacoka thukuru ũyũ nĩ well equipped, nĩ tũrĩ kinya mũgũnda. So rĩrĩa tũreka ũhoro wa ngirigaca nĩ tũtwaraga ciana citũ kũu, nĩ tũrĩ ng'ombe, koguo na ciana citũ inyuaga iria ritũ, tũtigũraga iria na kũu rĩkĩrĩtwo maĩ. Ona irio citũ tũgethaga mũgũnda, marĩaga irio njega. Na koguo ingĩkwĩra atĩ watũrehera mwana gũkũ ndũkũigua wĩna thĩna. Ona mwana wa secondary, ona haha nĩ tũrĩ na thukuru ĩrĩ within, na thibitarĩ. Wow. We within thĩinĩ wa compound. Koguo na mwana waku no mũmenyerere health. Atĩ in case of anything, tũtingĩtinda tũgwetereire tũkũneage mwana rĩrĩa arĩ seriously sick. Nĩ tũhanyũkagia ciana citũ haha na ikaheo treatment. Tũgacoka gũ-communicate na mũciari. So wona watũrehera mwana mũciari, we wĩra waku rĩu no kũmenyaga nĩ warĩha school fees, nĩ wagũrĩra ciana icio mwana ũcio mabuku marĩa magĩrĩire, na nĩ warũmĩrĩra kana mwana ũcio nĩ areka wĩra ũrĩa tũheanĩte. Ũguo nĩguo ingĩkwĩra ta mũciari, ngwĩre tũrehere mwana na nĩ ũgakena. Maciaro make ma thutha-inĩ nĩ magagũkenia na ndũkerira gĩtũmi kĩa kũrehe mwana thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa Varsity Aim. Thank you so much, Madam Principal. Mwĩroreri ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia, na nĩ wakĩigua thukuru wa Varsity Aim wĩna kila kĩndũ kĩrĩa mwana waku arakorwo agĩbatara. Mathomo nĩ wakĩigua, agĩkorwo nĩ boda, dormitory ciĩkuo, na nĩ gũkĩrĩ na matron na ũrĩa ũkoragwo ũkĩmarora matikomaga marĩka, security sawa. We angĩkorwo mwana waku tarĩngĩ wĩ within matũra maya ma Witeithie, nĩ aragĩrwo nĩ bathi cia gũkũ cia thukuru, na marĩhi mao o toguo magĩkorwo magĩtũtarĩria nĩ mabacĩrĩre mũno mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria, Madam Principal, heana namba na kiugo kĩa mũico. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kwĩra aciari mũtuĩke comfortable na mwĩroreri tũrehere mwana waku. O ta ũrĩa ndauga ndũkerira. Varsity Aim, the doors mĩrango nĩ mĩhingũre, na twĩna enough space ya kuoya ciana nyingĩ. Koguo tũrehere mwana waku boarding kana day. Njoke ngwĩre ũngĩenda kũmenya more ũhoro mũingĩ ũhoro wa thukuru itũ, no ũingĩre Facebook, no ũthiĩ kinya TikTok, no ũtũhũrĩre thimũ through 0712 111 619 kana 0722 491 553. Icio nĩcio namba iria kwanza ũngĩtũhũrĩra tũngĩkũhe information na ihenya, nĩgetha tũgũtarĩrie ũhoro wa marĩhi maitũ na tũgũtarĩrie ũhoro wa maũndũ mothe, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre aciari. Yes. Thank you so much. Thank you so much mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia, na no wega ngĩgũkũmenyithie cukuru wa Varsity Aim wĩ haha ũguo handũ hoikaine ta Witeithie Maraba, just 4 kilometers kuma harĩa ũguo main stage ya harĩa ũguo Witeithie. Gĩthomo nĩ kĩa igũrũ gũkũ, o toguo ũragĩkorwo ũkĩona nĩ cukuru mũthaka, nĩ cukuru mathomo me sawa, na warĩkia gũkorwo ũkĩrehe mwana waku gũkũ rĩ, mũico wa tamu nĩ ũkona maumĩrĩra marĩa mwana waku agakorwo agĩkĩrehe. Thank you so much. Nsagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.